We have been, especially us non-Catholics, have been consuming a lot of Catholic beautiful liturgy. Na tukamanya maundu maingi muno, of course, after the demise of the Pope. Yes. Maundu maingi muno ithuĩ tũtarĩ akathoriko, ona arĩa me akathoriko mataramenyaga. Ona kũrĩ tũndũ tũtaroĩ tũramenyeirio kũu gĩtagatĩ-inĩ. Hau ti andũ aingĩ maramenyaga the apostolic noncio. Aingĩ ona matiũĩ noncio, you know, the whole liturgy is just amazing. Na mũtaratara wa ũcenjania wa you know, the transition yũrĩa igĩthiaga na mbere kũrĩa Vatican. And I'm telling you, it is not simple liturgy. It is not. No, it is heavy theology. Very heavy. Hey, it's doctrine to say. Very heavy. Nĩ gĩthomo kĩritũ na kĩingĩ. Na wega no kũmenya kũrĩa ataaramu ake akĩo na nĩo magĩtongoragia. Nĩma. Of course, Pope nĩ arakĩhurũkirio. Nĩ ahurũkirio mũthenya wa Saturday. Yes. A very big event. No, I can imagine the logistical nightmare. Ona nĩkuo nderoragĩra igongona rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ. Yes. Rĩu Kenya tũngĩkorwo na ageni aya othe tũngĩmaiga ha na mangĩgera kũ. Amwe mangĩthiĩ Uganda tondũ rĩrĩ. No, they would seal our roads. Okay, no tũgĩkorwo na kĩwanja hiki kĩngĩiganĩra andũ ta acio. Space twĩnayo. Thĩna nĩ rĩrĩ. Yes. How do they get in and out? The movement. Tarĩu mangĩtuĩka othe makwĩhiũrĩria ro hesabu magĩka sarani. Jamu ĩgĩikara thikũ ithatũ. I think there were probably over 1 million people in the Vatican. Yes. Yes. Ageni. Na dignitaries from across the world. Kũndũ kũrathiĩ nĩ kuma Trump. Nginya rĩu bũrũri ũrĩa wĩ thĩ biũ rĩ. Kuma ngũ. Nginya wararahoi. Yes. Nginya andũ agũtũma mũndũ. Rĩu kwĩ andũ akwĩrehe na kwĩ mũndũ ũtũmagwo akĩrwo atĩrĩrĩ. Ngwĩciria nĩ ũndũ ũrĩa tũikarĩte. Tũgũcokanie mũndũ matano tũtũmeu. Tutume muthoni niwe muhuthu. Yes. Nyina wa Masidi. Na to nake nĩ mwaria na nĩamenya kũria rwĩmbo ri. Nĩ tũgwĩka atĩa? Tũgũtũma. Ko ngwĩciria o ũrĩa twĩkaga. Nĩ mũkiũi. Twacokanĩria ithano ri. Tigiti ahũthĩre kĩ? Igĩrĩ. Ici ingĩamenya ũrĩa tũkwandĩkwo kũrĩa. Yes. Na akĩone handũ angĩkĩnyua gacai njĩra-inĩ. Yes. Kana handũ angĩkĩgũra meru. So there were those two categories. Kuna wale wa kujileta na wale tuonwe. Bora tuonwe. Tuko na wale wa we must be seen. We must. Let me tell you. Kurahana go uria family functions ko ihana. Heta atore wa nyu dingori. Her arrival is glaring. Yes. You cannot ignore her arrival. Yes. And your uncle, the one that has a mukwajo, uria weka modo ga canvas haha. Oci agĩũkari ona nĩ ũigua nĩ atũngwo nĩ akona ka head team. Yes. Ona nĩ mwanjagia kwĩrwo mamaguĩ hakuhĩ gũkinya. Yes. Nĩ hĩndĩ mekaĩrwo. Thiĩ harĩa rĩrĩ Renji ndagathiĩ cukuru. Ndagathiĩ cukuru aingĩrie kũ? Aingĩrie gũkũ mũciĩ. Aingĩrie gũkũ. And there are your aunties. We wona auma na thutha. Harĩ ũrĩa noticeagwo na nĩ akinyire. Ũmwona akuĩte gĩtĩ gĩa plastiki oete igũrũ wa andũ. Nĩwe wĩhang'ĩire. Ayetha andũ eka mũkindũri kĩeruru ayeka atĩa? Akaiga. Yes. Rĩu this uncle ũyũ wa gũtũngwo rĩ nĩ ya Trump, the G20. Yes. The big boys of the world. Yes. Kina Trump, kina Putin, kina Macron, kina naitwa jeu wa Uingereza. Wa Uingereza huyu. Yes. Ni Starmer kana ni eto Starmer, the PM. Those ones now ni andũ atanye. I think na prince wa Ngeretha nake ararĩ okuo. Yes. Aya ngũrĩ ekũrwo acio moka rĩ.
Tano gotoro ni president yeto mai cera ko street ni. You will not see Trump walking like that. No. You will not see Trump walking like that. No. Even the president of South Korea, you will not see them like that. Kana president wa Brazil. No way. Kana France. Hello, at least ita ezo tinekio bathi. At least yacio batina twekirira president bathi. Nimangirahetirie. Kiria marekire ni kumaihiria gacira ga kuboko. Yes. Na maracoka maramaiga riũa-inĩ. Ndakwĩra maraikaire riũa-inĩ. Trump ararĩ riũa-inĩ. Wote, kila mtu alikuwa kwa jua. Nginya Trump. Yau nao nĩ marakire kidole. Nĩ kũiganania andũ othe. Au nĩ maratwĩ rĩu maũndũ ma kanitha gũtigĩ kuona ũhoro wa rĩu. Nĩ mukae wote kwa jua. Andũ othe mararĩ riũa-inĩ nginya makandino. Yes. Ona tuka Trump nĩ njĩ ndanakena. Say that. Ni arokirirwo kuratuika anene marari mekire nguo cia black. Yes. Trump arekira blue. Auga mutware kura mukumutwara. Kamuria igana, we are America. We are the big brothers. Kari nyuma. Si nimekuja. Kamuria igana. No. Si nimekam. Ni nini? Ewe aragikirire blue. Yes. And ha black. Ewe ikarete oro hau. Oyo como president ma guku turi ni mamukwire kuiga. Mathuri. Oi. Mathuri. Oi. Anaitwe. Happy abarogamirie. Andu tuhinyite. Yaturogamirie rake kidogo. Niturauro siasa. Sokeria oi. What are they saying? What are they saying? Akonyete muferethi wa meini. Which country is that? Where does it even exist? Does it even exist? I've never heard of it. Never. Twakaini na Uganda mweno. Na Shumari Rogogo. Shumari Rogogo. You're from Masai Mara? Hey, advertise komona tira hivi. Actually, to get a visit to the US to see the president is not easy. No, it's actually a heavy thing on a kuaja wate magori numa ko invite. Yes. Nige akavana bete kira mako invite. Ni gumu sana. Ni gumu. Leo ngona za kumuna. Donald. Donald. Ti ai hanya munene. Donald. Ti dia nini? Tuwalie agithina ruo guo muthenya wangu ni wangu. And you see video shirathi viral on TikTok and social media shiare presidents of the world makedipart kuma kuria Rome airport ndege cia uyekatia ikioboka sito dinona ni cia mweno yu mweno ni ukuingira shatu gwetiria sito ri nirio oigua anake ari reflector makwira atiri munene yaku ni otirania na ndukai Korea kiana neni ndirakwira muthuri tiao ti ndoge thini ugucokithio muthuri ndirakwira ni kwiruta muthuri reke turambicana ni mugeni guku wi mugeni ku ni ithuĩ tũĩ kiana kiu haria nduri ambata endo ithe ti buranti huiru muthuri turanegena wothe ni undu wa paso yo ndo mugate uria macha mureke athie ukona we agamena gatikoega oga ne ma resign to faith ri kondo ko tikwa dikoega waitira na nduko athi magoro araihu kondo ati ndo thie na bara twikariria huko gutiroranio ugathie kiuragi riu mucie ni ha ukona he andu henda tenti cia white ugathie nginyo Luko president ma Afrika turahana atia aje otiga buroti ukiuma ni woiwa atiri muthuri
ya kuneno na nini ya kuhuria na mothe ni ugutuiga buroti ugitumiririo tuigio buroti nikuo tugutigite citu tugutigite haria kiria ro mashadi utigite center tuige hau kare make haha ri he ona na kioguo twagire uka tondu ko tuthinathikeria na kiacio Amerika turahana kure Trump no tuigire andu ele South Africa tukuire o eri ici Trump nake kuhuthira riri a very heavily abused reply that is always mostly 99% chances a lie ne jihoru no actually the word is nituihuritie Eshuma mukiro mwana wa niete yake ona ina hedo ndiroya haria mbere another lie ndina andu ana ndiroya it's a lie it's a lie excuse me nene sius nene ni wa Kenya gaitu tutiga Dubai gaitu ke haraihu tutiga Dubai da tojira no yori turekie kuo wewe ukiturakia Dubai tu sawa ni tukwibanga he ole tutigeire mashafi ogokie kwa ya jabu we're so full. This your nego in the transcontinent. Yes. Kumura ya wewe ukire ijaza. Yes, we. Ramaphosa. Atiriri. Tiga kuthio guo. Twero wa Mozambique. No nyihie rwario ni tugutigwo. Na warithirio. Igira ya mura igira na inyue. Kete gatu igira tureta tuigira hai mucokithagio. Ai modo mwalithi ukaigira ana. Ona ithuere. O hau ukumuiga ri. Tona niwe tugukiateretaga nake ri. Niwe tuguthi tukiraniire. Igie ngari yaku ni njeru. Ningiremwo kwambata. Era tukwa turigura mitoka ya tena. Tukete na bika fu ya sako. Raia ya na 52.